ao nini ne wao na ya makinyire ao gĩtanahĩrwo na mĩciĩ rĩ nĩ mekire mohiki maya metagwo ma hamwe maya mekagwo mass wedding ĩtagwo wa mũngũrũrio nĩguo ũcio ukara buna rathani ri bishop ule wa mohithanirie it was the same day same venue na maũthĩrio kamĩtĩ o kamwe it has now been 30 years in marriage miaka 30 nĩ mathiangĩte na marakiuga tondũ mũthikabu nĩ agũkorwo agĩũka kanitha-rĩ na nĩ agũkorwo agĩka rĩu kwerũhia mĩhĩtwa ya ũhiki ya ikĩhiko rĩ mareyandĩkithia na marauga makahũthĩra kamĩtĩ o karĩa tondũ most of the guys are still around arĩa mabangĩte ũhiki makĩrĩa rathime ona arũgamĩrĩri maugire makahũthĩra warĩkũ o arĩa marĩ nao all the mekĩndwo in their 70s most of them kũragĩbangwo wega kamĩtĩ karaikara thĩ kũrabangwo few logistics na ũrĩa ũgũcoka gũthiĩ hau cukuru tondũ ageni nĩ megũkorwo marĩ aingĩ cai cai Rĩu wa thutha cai na cai ũgakorwo horo-inĩ ya cukuru nĩ mũrorio mũgoka mũrĩ ahũtu tũrehere inda cianyu rĩu karabuna nathani-rĩ ũragĩcagũrwo kĩndũ gĩtagwo dress code na marauga tondũ kwĩna ũkunderu wa cekeri-rĩ matigũtinda magĩtumithia thuti cia mabeca maingĩ tondũ iria magĩkire ũhiki nacio-rĩ they since got worn out nguo mĩaka 30 no hinya mahinyirie marakiuga megũthondeka shati ciĩtagwo cia gĩtenge na kĩmachi na mũndũ rĩu mũka wake mũthuri na mũtumia mamachi nguo you when you have lived 30 years nĩ mwatĩinĩte kĩndũ gĩtagwo couple goals no mwote gũtumithia nguo ihanaine and you are okay kũragĩtumithio na kũragĩbangwo rĩu ahikire gwĩ kũrĩa makarutwo na wathuri gwĩ kũrĩa makauma na ngari ciao ngari ĩrĩa kamakue ĩkĩrĩho na ahiki ĩho ona nĩ kũhũthĩire no mũkamĩtĩ ũmwe ũkũruta ngari maragĩũka wega kanitha ndũ athuri nĩo magĩũkaga mbere maikarĩte oro hau-rĩ mũhiki rĩ rora ahiki-rĩ ti matikĩingĩragio ceremoniously ĩtũkwenda mũhunda rũhĩ rwĩge tũkĩrehe wa mangĩ kĩro nĩ maiki cale mũhiki na mũhiki ũngĩ ũgwĩtwo wa karo makinya harĩa mbere-rĩ nĩo haronekania nĩ hagĩa kĩndũ gĩtagwo wardrobe mix up nĩkĩ tondũ Karebu-rĩ shati ĩrĩa ĩkĩrĩte-rĩ ĩramachi na dress ya mũtumia wa Nathani mahĩngĩcithania matonyo na no igongora mũtiriuma mũgacenjie wakana mũndũ ndakĩũraga thimũ maĩro mũtikũnegenanĩria haha ũguo kĩgongona kĩgũthiĩ ũguo gũtarie gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũka mĩaka 30 ti mĩnini acha nĩ mahĩtĩtie batiramati nĩ mwĩma atĩa njiarwa na njiarwa ciriugaga ũyũ nĩwe mũka wa ũyũ kĩerũhia mĩhĩtwa-rĩ Karebu nĩ araugire nĩngwenda nyambe njuge rĩhĩ ũcio wa gũtukanĩrwo rĩhĩ ũcio wa Jakubu agĩtunya Isau kũgarũranĩrio kĩrathimo rĩu kũhanĩte to gũcera nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ aya nyinyi mamenye ũyũ nĩwe nyina wa ciana ciakwa ti ũrĩa nĩ nguo ihĩnganire kidogo mũtumia ararĩ ũmwe twathiĩ cai-inĩ mũgũtuona mbica njega nĩ tũgũcenjeria ngari-inĩ
ciratumĩirwo kwa ĩrĩ ndandi gwĩciria cirakĩandĩkwo ũru na nĩ mũkũrora wega nĩ iranyanda ciande kidogo Nathani nĩ mũceke hanini agacoka akaraihũka no ndigwĩciria ũndũ ũcio no ũkĩrigĩrĩria ũndũ tondũ Ngai nake ndaroraga matonyo maya no ma gũkũ thĩ ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩ nguo ici ndiĩcokia ndiĩkĩra nguo ĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ ũcio twagĩkinya cai ngũcenjia njĩkĩre cia mũciĩ mũgĩtũiguĩre ĩyo nĩ disaster. Wardrobe mixer. Na ũria mbica mũkĩhũre mbica ikũhota gũtobautĩka mũkahũra wega to nĩ ũrona ithuĩ nĩ ithuĩ tũracagũrĩte ĩno ya pikoko pikoko Kama agĩthiĩ cai mũndũ arekĩire cia mũciĩ ahiki magĩtigarwo na nguo arĩo Ai, thaa kenda na bote mathaa